Arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu maracũngĩrĩrwo kũhe mahiũ mao irio na mahuti matakinyanĩirie ikĩro kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mũtu ona rĩmwe cikaga. Tondũ ona nĩ iraga na gakorwo thogora wa gũciona kũrĩa ũgũciona rĩ wĩ igũrũ mũno. Ũkaga kũ-meet the cost na wendia wa kĩrĩa ũrona hau ongorwo nĩ iria wendia rĩ ndũngĩhota mbeca iria wona kũ-meet thogora ũrĩa wendirie ũgũrire irio ũgakorwo nĩ hathara ũrathiĩ. Arĩa matarĩ na hinya rĩu marendia mahiũ mao na thogora ũrĩa maratemanĩrio no wa kũmauna ngoro. Ng'ombe rĩngĩ nĩ ũiguaga nĩ ũkwenda kũnyihanyihia ng'ombe kiugũ nĩ tondũ ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre haicire gũtirĩ mahuti na nyenda ng'ombe iria ũgũtigwo nacio rĩ na rĩ cikũhe karia ũhote gũcihe mahuti cikũhũna. No weta andũ magũraga ng'ombe rĩ onao matirĩ na gwa gũci market nĩ tondũ onao kũrĩa gũtirĩ na andũ a kũgũra ng'ombe tondũ ngarama ya o mũndũ wothe nĩ ara complain. Ona gũtuĩka arĩmi arĩa marĩ rungu rwa society nĩ marathaitĩrwo na kwenderio silage na irio iria marahota kũrĩ na ũnyihu wa iria na rĩrĩa rĩrathimwo rĩgakorwo rĩtakinyanĩirie ikĩro iria cibataranaga thoko-inĩ. No na kũgũra raw materials nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũnene mũno no nĩ tũrerutanĩria atarĩ Muru Dairy na tũgagĩthondekerera atĩ arĩa matigĩtwo nĩ tũrahota kũmagũrĩra iria ciringi 41 na tũkamaigĩra bonus ya ciringi 60 cent iria makarĩhwo end of the year. Tũtiracihe rĩu atĩ nĩguo tuone production tũrĩa tũrakoretwo hau mbere tũracihe o nĩguo tũcitũrie muoyo. Thengia ya wagi wa iria ng'ombe nacio nĩ iranyitwo nĩ mĩrimũ ngũrani kumana na kũnyihĩrio mũigana wa irio ũndũ ũrĩa ũtigĩte arĩmi magĩtara hathara. Arĩmi kũhe mĩramba iria rĩgatweka mũno na nĩ ũndũ wa thĩna wa kwaga mbeca cia kũgũra njiganu cia cumbĩ ũgakora arĩmi marathi makagũra cumbĩ wa thoko-inĩ kana kũhe cumbĩ ũyũ wa irio ng'ombe ikarega gũgĩciara ũrĩa kwagĩrĩire na ikaruta iria ihũthũ mũno kana ikaruta iria rĩna acidity nyingĩ mũno. Ningĩ thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene mũno ng'ombe cia kũhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire nĩ icokaga ikagĩa na thĩna wĩtagwo infertility. Ng'ombe ĩgakamagwo mwaka mũgima itarĩ yetia mbegũ. Rĩu marahoya thirikari ĩcehũre magoti marĩa ĩgathĩkĩire irio cia mahiũ nĩguo mahote kuonera mahiũ mao irio cia kũigana na cia ikĩro iria ciagĩrĩire. Nĩ rore mũrĩmi ihinda rĩrĩ na hĩndĩ ĩngĩ gũka tondũ tũthiaga gĩtiribũ riũa rĩgakĩara na rĩkara ihinda inene tũkaga mbura. Nĩ carie raw material iria ikũhota gũteithia mũrĩmi hĩndĩ ya kiangaci yoka tũkahota gũteithĩka kũgũra kĩrĩa irio icio cia ng'ombe kana cia ngũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩra ngũrani iria arĩmi rĩu maiyũkĩtie cia kũhe mahiũ mao irio nĩ ũndũ wa iria maraheaga kabere kũgĩa goro na rĩngĩ kwaga nĩ inyihĩtie mũrutĩre wa iria mĩgũnda-inĩ yao no na kũringana na ataaramu iria rĩu rĩkaga gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.